Miaka-ini ya hau kabere kahua kari thahabu kuri arimi aria othe mari nako migunda-ini yao, kuna urimi uyu ni wamahotithagia kuhingia maundu mao ma oro muthenya na magaikara miturire miega. No matuko-ini turi gukire gutukire murimi wa kahua akoretwo agiteta kuhotoma gwa thogora wa kahua. Aka ti uria twathomithagio nako ni baba turi atano twi hai na ni tungiathomithia ithuothe no muthi ndi na mwana umwe na gaka gatingithomithia gaka ndawa njega gaka na nyingi turarihio hakuhi kuragwo. Ni undu ucungiriria arimi a kahua mwena wa Komothai gicigo mbunge gia Githunguri kwambiriria guteaniria urimi uyu na kuingirira urimi-ini ungi ta wa makorobia, marigu, mbembe oro undu umwe na mahiu, kuona uri na umithio ukiringithania na wa kahua. Handu kahua gakona kabandeithĩtie ng'ombe, ngareithia ngũkũ, ngagũrĩma spinach, tondu na nicio cina baida nene gukira kahua gaka. Kahua gaka ni hathara the. Matuko ma tene kari kega tondu niko twathomete nako, no riu gatire undu kena urumithio nako, naguo gatiratuteithio na hanini. Ona kaba mundu amunyite handu ha gugatua. Thogora muru uria maramukirire mwaka uyu wa ciringi 14 na mang'otore hari kiro ya kahua niguo ucungiririe amwe yao kwambiriria gukamunya na gucina makara. Tukaire thirikari ya Kibaki, tukakaira thirikari ya Uhuru uhoro wigie kahua. Na riu umuthi uyu ri thina uria watumite ona kutukayo na kuu mbereri no guo ri okuo. Ni tondu turathie tukerwo buroka aragura kahua $3 ona $2 na turakinyirwo ni mbia citangiteithia murimi gucoka mugunda. Riu tukinyete tukahana tari ngombo na ni ngombo ya mundu witagwo cooperative. Riu kahua aka gaiturite na nginya bataica ni twaheagwo, riu tutire kindu tuonaga. Maugite ona thengia wa gwitungumania makoretwo makiamukira maitikiriri na thithino yao yothe ikario ni maburoka aria ona matoi thogora wa kurima kahua. Ni mundu ime America kana Britain oke kwanja mugunda ayonere kahua oige gaka niko nenda kugura acoka athie society oige ngunia ici ciothe ciguku munjigire ni ngucikua thina cio rura. Maugite ni manogete na urimi uyu na gucokaniriria kwao kuhanda thahabu ino no kugathikirwo mitaratara mirimu ya kugitira arimi a kahua. Korwo president no atoigue uria toimirire thuraku atwirire he kagwa cia toigeire kagwa cia kau nginya o muthi tutire twakona turamwihoya ihinda riri riake ria ihinda riri githira aturihere thiri uyu gwa Komothai na kuma hau ithue kahua no tuguthie na mbere na kurima tondu niyo cash crop ya bururi uyu. Uhoro ni muthiru kahua reke tukanagire ngathiti-ini. Oho maugite thathaiti cia kahua na mabengi ni ikoretwo ikimahinyiriria na njira nene, kuona marengagwo mbeca makirwo ni mathire marariha no hatire hindi mathire mau mathiraga. Aigua president ni atuheire bilioni 3 tene cia gukiria kahua na tutire twaciona ona muthi ina kindu mwaka mugima mwaka na kindu kana miaka iri irorete. Ithuĩ turona cosmetic kwirirwo ni munya akathi county after county magithoma budget ni wanathirire ciringi bilioni 3 ni kuheo murimi wa kahua kiria kahua. Up to now no kwirirwo ona tuti turacoka mugunda nikio turecie tugatugute. Ni maikitie ihoya arimi a kahua maheo marua ma gwithira na kuyenderia kahua kao niguo mahomuke kuma ukombo-ini uria matuire. Tungienda tuyendagiria kahua gaka no tuoneka tungiona kindu kia gukira kwenderio ni memba ni andu aici aingi. No na kuhana oro uguo thirikari ya Kiambu kugerera Governor James Nyoro na thirikari nene kugerera CES wa urimi Anne Nyaga maugite no marathie na mbere na kunyitirira arimi aya na njira itiganite. And all these interventions are as directed by His Excellency the President to be able to revive the coffee sector. We need to roast our coffee, we need to increase our own consumption, so we want to encourage them to open coffee selling outlets in our key shopping center. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku.